tunaenda hivi lakini sisi kuwazi. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni arugoretie mwako wa session ile itanyitwo gutaithiriria arimi kuongerera riri magetha mao na gucoka komedia makiria aria marimaga matunda ngorani. Ceceni ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi milioni 500 mbeca iria cirauma kuma thirikari nene na nuthu ĩyo ĩngĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 10 ũrĩa ũrĩ wa Rũhiũ Githunguri. Gĩkĩ kĩganda gĩothe kĩarĩka na ndiakĩrehire gũkũ nĩ kwaga gwa gũtwara, ndakĩrehire gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩka mathabu marĩa magĩrĩire. Tone juwe ke gada ge goko, wabere goko, aduwa ge dhogoli neo alemi mono makiria. Kanati wado itu. Tuwa keiga haa leu, naginigege gatagatiga Kiambu, modo wa kumarali, modo wa kumakiaba, modo wa kumakatodo ya rugogo, modo wa kumaru hiru, othe meago shamanili ya kodo koliko. Alemi, alemari magamithe bagorani ya matuda na boga neo mego teitheka na ceceni ĩno yarĩka. Korea alemari magamimera ege gorani meko gunika na gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na gwetherwo thoko ya magetha mao. Enyua ado alemi ya goko Githunguri mumenye ni haha ni kugwira mwagwira. Neto wanjita na ado itu. Tondũ rĩu irio ciaku wee ũrĩkoragwo wĩna matua merĩ, no ũthondeke kana nĩ ũgũtwara thoko ya Githunguri ĩrĩa tũraka tondũ nĩ ũraka thoko nene mũno, kana ũtware ĩno ya haha maiko naho nĩ ndĩraka thoko. Ũngĩigua wĩna wetereri wa kĩrĩa ũrarĩma ũrehe haha kĩganda gĩkĩ tũhotage kũgũra kuma kũrĩ farmers nĩgetha tũhote kuongerera value, tuka add value kwĩ makorobia macio na tũrĩtwaraga makorobia macio kũrĩa nja. Nekuga ati ikorofia rimwe riria maredia kuria thoko ta ciringi 10 guku ni turihotaga kugura ikorofia riu ta ciringi 30. No tukene muno tukiigua ati mawira maya mangirutwo ni andu aguku tiga hi gukorirwo kwe experts igirutwo naja nitwambiriria na gundu ngirehe messenger kwaria makana mundu lebara wa guthambia kuma another county kana another please why hado ine ha Inoro TV kuma Githunguri county ine ya Kiambu jitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Karibu na kuna wageni wengi sana, wacha tuwakaribisha, chukua mkono juu, naomba rudi.